Mathaa manini mbere ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC ĩrugũrĩtie mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura guothe bũrũri-inĩ. Atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro nĩmeyumĩrĩtie gũthingata mũingĩ gũkeyumĩria na njĩra nene kũnyita itemi wĩyandĩkithia-inĩ ũyũ wa aikia a kura nĩguo gũkagĩa na mweke wa gũgaikia kura gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. So vijana, tunaomba nyinyi tafadhali, nyinyi ndio tegemeo la Kenya. All of us are looking upon you to save our country. Atongoria arĩa nĩ Rigathĩ Gachagua wa DCP, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAP-K manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa marongoreirie gũthingata mbeũ njĩthĩ gũtacũkia ikinya rĩrĩ nĩguo kũgĩa na hinya wa gũgetuĩra matua ma ũrĩa marenda bũrũri ũgatongorio. We want to ask our young people across the country, they have done a wonderful job so far calling Kasongo out, informing the people of Kenya of the ills that bedevil our country. But the real transformation of our country, the exit of Kasongo from State House and the installation of a people's government will be done on the ballot box. We expect zaidi ya vijana milioni 6 wasajiliwe kama wapiga kura. Na hawa tunawajua ni hakuna mmoja wao. Hawa ni majensi wale ambao waliuawa. Waliuawa na serikali ya Bwana Ruto na askari wa Bwana Ruto. Igũrũ rĩo atongoria aya mathingatĩte nginya Kenya gĩkĩro gĩa gatagatĩ-inĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, kuona aingĩ ao nĩo makoretwo makĩigua ũritũ wa mawatho moru marĩa makoretwo makĩgathĩkwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. I want to make a passionate appeal to our professionals, the payslip holders, the middle class, the bourgeois, that you cannot stay at home and wait for the rest of Kenyans to bring meaningful change. You must be part of this transformation. Kũringana na kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩratanya kwandĩkithia aikia a kura erũ mirioni 6.3 igũrũ rĩa aikia a kura mirioni 22.1 arĩa marĩ rĩnjĩsta-inĩ ya kamĩtĩ ya IEBC. Gũkũ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka athingatĩte kamĩtĩ ĩno kũruta mũtaratara wa mĩbango yothe ya wandĩkithia ũyũ wa aikia a kura ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie. Waonyeshe exactly how they are going to undertake the continuous registration. Na tungetaka vijana wakijitokeza kwa wingi wafanye laini kuanzia kesho. Mimi na wenzangu nasema tutaenda na sisi tuwashangilie. Kama kuna wengine hata hakuwa na nauli, problem ya nauli kufika where to register, we want to know because we expect zaidi ya vijana milioni 6 wasajiliwe. No na kũrĩ ũguo atongoria aya nĩmokĩrĩire mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ũndũ wa gũtũma maabitha a borithi a Kenya bũrũri-inĩ wa Haiti gũtarĩ na mĩbango mĩrũmu ya kũmagitĩra rĩu makĩenda birigiceni ĩno ĩkinyithio mũthia na maabitha acio macoke gũkũ bũrũri-inĩ. This mandate inayokwisha hii ya Haiti ikwisha haraka, watoto wetu warudi nyumbani. Ukienda kunegotiate waendelee, tutajua you are doing it for personal gain, not in the interest of the nation, of the Kenyan people. And if you want that mandate renewed, then involve every Kenyan leader and every Kenyan. Tunataka tuambie Bwana Ruto, do the honorable thing. Ile mission that was ill-advised, ill-conceived, and ill-deployed against court orders that violated our constitution. Tunataka hiyo mission ikikwisha, maiti ingine isitoke Haiti, vijana wetu warudishwe wapi? Nyumbani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.